Marĩa marĩkĩtie kwĩyumĩria nĩ atĩ rĩu ceceni ya Inooro FM nĩ ĩrĩkĩtie kũgĩa na mogarũrũku, na mogarũrũku maya nĩ makorwo makĩhutia atangathi kana amemerekia matiganĩte, hamwe na tabarĩra iria ikoragwo igĩtwarithio na mbere ceceni-inĩ ĩno. Hamwe na arĩa mahutĩtio nĩ mogarũrũku maya nĩ Kamau wa Kang'ethe, Wambui wa Gĩthongo, Nyoux wa Kata na Jeff Kuria. Tũkĩrora hau kabere, Wanjikũ wa Gĩtonga nĩwe ũrakoragwo arĩ director wa ceceni ĩno, kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ya Inooro FM, no kwa ihinda rĩrĩ, Jeff Kuria nĩwe ũgũkorwo arĩ managing director, kana mũrũgamĩrĩri mũnene wa radio ya Inooro FM, thutha wake gũtungata arĩ ta mũmemerekia wa mĩaka 15. Athikĩrĩria a Inooro FM na macambĩki a Jeff Kuria nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ na gĩkeno na ndũhiũ, kuona Jeff Kuria nowe ũrĩrehaga tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ kĩa Inooro FM kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Nake Nyoux wa Kata arĩkoragwo akĩrehera mũthikĩrĩria tabarĩra ya kĩgoco mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Joy wa Macharia arĩrehaga tabarĩra ya kũihũria kuma thaa 8 nginyagia thaa 10 marĩ na Njomo wa Nyathĩra. Njũgũna wa Wairimũ nĩ arĩkĩtie gũcokereria tabarĩra ya Shũa Shũa marĩ na Karwĩmbo Mũkũrinũ, ĩrĩa marĩkoragwo magĩkũrehera marĩ hamwe. Rĩu kĩrĩa gĩkenetie Akenya aingĩ nĩ tabarĩra ya Ngogoyo, ĩrĩa ĩrehagwo nĩ Kamau wa Kang'ethe mũthenya wa Kiumia, kuona nĩ yongereirwo ithaa rĩmwe na ĩrĩrehagwo kuma thaa 7 cia mĩaraho o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Thutha wa mogarũrũku maya, ceceni ya Inooro FM nĩ ĩrĩkĩtie kũhiũkia amemerekia angĩ, arĩa nĩ hamwe na wa Karĩndĩ wa Ndeithi, na ũrĩa ũrakoragwo arĩ mũmemerekia wa Muoroto FM, na Kairũ wa Ndeiya, ũrĩa akoragwo arĩ mũthekania ũrĩ gatũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, arĩ ta wa Kairũ, na kũrĩa marĩrehaga tabarĩra ya Thĩrĩrĩka kuma thaa 4 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Mogarũrũku maya matanyĩtwo gũkambĩrĩria mũthenya wa Kiumia gĩũkĩte, tarĩki 10 mweri wa gatatũ mwaka ũyũ wa 2025. Rĩu kaĩ Akenya na macambĩki ma Inooro FM nĩ makenereire Jeff Kuria na Kairũ wa Ndeiya nĩ gũkorwo magĩthiĩ gĩkĩro kĩngĩ thĩinĩ wa ũmemerekia. Congratulations to you all. Mwĩroreri wakwa ndũkariganĩrwo nĩ gũ subscribe, kũ-like na gũ-share haha Kikuyu Hot News TV, nĩgetha ũgathiĩ ũgakorwo ũrĩ wa mbere kũmenya marĩa marathiĩ na mbere kũhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ o mũthenya ta ũrĩa marakorwo makĩyumĩria.